Theophilus TV, Murata wa Ngai. Muthikiriria na mwiroreri wa Theophilus TV, ndoka gukugwa togeni kiungano-ini ria tugakorwo twina kio mweri wenana kuma tariki 16 nginya 18 kuria kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini. Rathimo muno ni Ngai ukihariria guka. Ni nie Pastor Daniel Karanja na nie Pastor Carol Jerry. Ngai wa muoyo amurathime. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
Pilatu nake ucia mũcirithie akĩmũria ũrĩ Ngai nake Jesũ akĩmwĩra nama ndĩ Ngai nĩ ũkanyona. Mũirĩtu kaĩ ũrĩ wa Jesũ nake mũtũmwo mũnene akiuga ndirĩ wake akana Jesũ gatatũ nayo ngũkwĩgĩrama akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Pilatu kaĩ ũtarĩ thoni rĩrĩa ũgwĩka mahĩtia watiga mwathani waku waiyũkia na Saitani tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage. Asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi. Wihona wina thayo wa Mwathani na wina gikeno kia Ngai. Nie ndihona ndina thayo wa Mwathani na ndina gikeno kia Ngai witu. Ni gukena ni kumenya ithaa riri na ndagika-ini ino twihokerwo ni Ngai nigetha tumwambararie na tumutungate. Twihokerwo ni Ngai nigetha tuge ni mutheru na ni mutugi maundu-ini mothe. Uri ukuri uri bururi-ini wa Kenya, uri mabũrũri-inĩ ma nanja, mabũrũri matiganĩte, wi karibu sana thiini wa Theophilus TV, murata wa Ngai, utungata-ini utuhetwo ni Ngai wa mahoya ma rucini, ukehokerwo na nie ngawihokerwo nigetha tukorwo turi hamwe ariu na ari a ithe witu. Aria mari miena na miena itiganite thiini wa bururi-ini witu wa Kenya, Ngai witu amurathime na mwike wega. Ndirio haha thikiriirie nyimbo munene nda kwamba guthikiriria rimwe na guthikiriria uria roho mutheru wa Ngai arenda. Mwathani arogocwo. To mahoya kukukuku na rwimbo kukukuku rurugwo mbugwiro ikaga nirwendaga mubango. Bwana asifiwe sana. Ni ngatho kuri Ngai ni gutuhe rucini ruru. Ni ngatho kuri Ngai ni gutwihokera ndagika-ini no na ithaa riri. Kuri andu maraire maruo-ini, kuri andu maraire mathina-ini, kuri andu maraire na mitino miuru, Bwana asifiwe sana, na mathina matiganite. No Ngai witu we ni akugitirite, we ni akumenyereire, nie ni amenyereire, na riu ni ihinda riega ria kwambararia Ngai na kumutia na kumugoca. Utanaingira wira-ini waku kana no githiaga na mbere na wira waku, ni wega kwambararia Ngai na kumwihokera uturo waku wothe, maundu maku mothe, no gie na ngwataniro njega no tatu mutheru. Mwathani arogocwo. Tagia na ngwataniro njega na aria muraruta wira nao. Angikorwo ni murahitanitie muthenya wa ira ri,
ndumuhere na uriganirwo mwathani arogocwo no cokerie Ngai ngatho ni gukorwo Ngai ni akwihokera muthenya ungi wina mihumu wina thayo wina gikeno nduriganirwo ni muthenya wa ira muru na mwari wa ithe witu tondu Jesu angiuka ndagikaine no na irari ndungithie ni tondu wa gutitikania mirigo ya ira mirekie no miyaure muno nigetha utherie ngoro na meciria na nigetha wiyamurire Ngai mwathani aroneneha muno. Wi karibu sana uri muthuri uri mutumia na uri mwanake na uri muiritu ona mwana munyinyi kigongona-ini giki kia Ngai mutura muoyo nigetha tuhote kuhoya hamwe na tugitungataga hamwe na meciria maitu mothe tumanegerane kigongona-ini kia Ngai tumanegerane moko-ini ma Ngai tumanegerane utugi-ini wa Ngai nigetha tuhote kurongoria Ngai uria watwetire na agituthura guku gwitu na mabururi mamwe mamwe ni njui ni utuku na ni hindi kurakia na andu ni mathia makarota iroto itiganite andu ni mathiaga makaririo na migambo itiganite iroto ciothe urotete cia kuma kusimu na iroto ciothe urotete cia gukuguoyohia kana cia gugwikira guoya cia kuma kwa ngoma ni twaciharagania mibango yothe shaitani arabanga ni twamibangura thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Roho wothe wohinga roho wothe wa wara roho wothe wa maheni uhaririirio iguru riaku muthenya wa umuthi ni twaukirira na twaucokia kusimu thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai murio na Ngai roho mutheru twahoya meciria maitu guthera na meciria maitu mari na thayu. Ni njui andu ni makomaga na makaririo ni Ngai na njira ya iroto kiroto giothe kiumanite na kuri Ngai mugambo waku mwathani tuma tuutaukwo na tumenye tuma tuukurane ni tondu we wi Ngai ndukaga gutumakia utuku ndukaga gututhumbura utuku ukaga gutuhingura matu nigetha utuhe uhoro miri no itu ni tumiamurite na tukamitua hekalu ya Ngai miri no itu ni tumenegeranite moko-ini maku na tugetikia we niwe Ngai witu na miri no tukamitua hekalu yaku mwathani teithia miri no ikugocithie na igutithie Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha mwathani arogocwo o hari uri itikira tunyitanire hamwe nigetha tukorwo twi mahoya-ini na nigetha turie rutha Ngai witu etikire gukorwo ari Ngai witu etikire gukorwo ari hamwe na ithuĩ etikire kumagarania na gutwarana hamwe na ithuĩ etikire guikara na ithuĩ biacara-ini citu mawira-ini maitu etikire guikara na ithuĩ micii-ini itu mikire-ini itu yothe ya maundu tuminengere mwene hinya tondu ithuĩ tutiri undu tungihota kwĩĩkĩra ithuĩ tutiri undu tungihota kuga ithuĩ tutiri undu tungihota kwĩyarĩrĩria thĩinĩ waguo na nĩ njũĩ Ngai witu nĩ mutugi thĩinĩ wa ritwa ria Jesu. Ngai nĩ ũrĩ tha nyingĩ na wĩ mwĩhokeku nĩ ndakwĩnyihiria mũno we Ngai wa igũrũ nĩ ndakwambararia mũno we mũthamaki wa thamaki nĩ ithuĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ warĩkia kwarahũra rũcinĩ rũrũ arĩa tũrĩ thĩinĩ wa mabũrũri matiganĩte na arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ kũrĩ angĩ kwao tũnyitanĩire nao na nĩ mũthenya mwathani wa igũrũ Ngai wakwa mwathani wakwa nyitithania ũtungata ũyũ nĩ tondũ nĩ waku nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru tondu we nĩ ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ twahoya tu gũtherio na kwamũrwo nĩwe meciria maitũ rĩngĩ nĩ mateng'eraga tuona maũndũ marĩa matũrigicĩirie na nĩ tũkoragwo tũrigicĩirio nĩ maũru tukaga hinya na tukaga mwihoko no we tondu wi Ngai nĩ thengiũ nĩ tondu nĩ wĩkĩraga ngoro ici citũ hinya nĩ tũheaga meciria mega na magima na tukarũgama wega kiugo-inĩ gĩaku rĩrĩa tũgũkomete nĩ waragia na njĩra ya iroto nĩ tondu nĩguo kiugo gĩaku kĩroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 33 mũraini wa 14 atĩ amukwaria Jehova nĩ aragia amukwaria Mũrungu nĩ aragia rĩa mbere na rĩa kerĩ ona rĩa gatatũ nĩguo ahingũraga andũ matũ kamekĩra ũhoro na rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ warĩkia kwaria nĩ wĩgocithagia mĩario-inĩ ĩno na waragia rĩrĩa andũ makomete ũtukũ makomete ũrĩrĩ nĩguo waragia na maga kũigua mwathani Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ ũrũmbũragia ũhoro ũyũ
tuheage matu ma kuigua ukiaria ona riria tukomete tukerigwo. Ni kuri maceragirwo ni daimono itiganite, ni kuri maceragirwo ni spiritual husband, kuri maceragirwo ni spiritual wife. Twĩtigithũkanĩtie na daimono cia mĩthemba yothe cia kuma kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ marotaga makĩrĩa na makĩnyua. Twĩtigithũkanĩtie na magongona maya Saitani ararutĩra andũ aku ũtukũ na mũthenya nĩgetha tu amahĩngĩce na amahĩngĩcĩre iroto-inĩ. Nĩ kũrĩ marotete na nyoka nyingĩ na mĩgambo mĩũru ya Saitani. Twĩtigithũkanĩtie na roho wothe wa wara, tugetigithũkania na roho wothe wa ũhinga na roho wothe wa maheni, tugetigithũkania naguo na tutirĩ kĩndũ gitũ gĩkũiywo kana gĩkũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ marotete makĩrutithio mawĩra maritũ mũno nĩ Saitani. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndatheria meciria mao, ndatheria mĩkĩre yao ya maũndũ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Hinya wa gũtorania ũrĩa umanaga na kũrĩwe nĩguo twĩhokete na nĩguo twetereire. Ũtuohore cioho-inĩ ici cia Saitani, ũtuohore iroto-inĩ ici cia daimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ kũrĩ marotete na maroho ma atumia na maroho ma athuri, maroho matiganĩte. Tondũ wĩ Ngai, ndarĩria maroho maya gũcoka kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngetĩkia ũtorania wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana igũrũ rĩa mĩĩrĩ ĩno ya athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ tondũ mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ hekarũ ya Ngai. Nĩ twarega kwanangwo nĩ Saitani mahinda marĩa tũkomete tũkerigwo. Nĩ ndarega kwanangwo nĩ daimono, nĩ ndarega gũkuithio mĩrigo nĩ ngoma, nĩ ndarega soul citũ kũiywo nĩ Saitani igathiĩ kũrutithio magongona ma Saitani tũbũri-inĩ, ona igathiĩ kũrutithio magongona ma Saitani nyũmba-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano. Twĩ moko-inĩ maku Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tondũ ithuĩ na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo. We thamakaga gũkũ thĩ guothe no gathamaka matu-inĩ. Tweiga moko-inĩ maku. Nĩ tũĩ we nĩwe Ngai witũ, nĩ tũĩ we nĩwe gĩkeno gitũ, nĩ tũĩ we nĩwe thayũ witũ. Twĩ moko-inĩ maku, ũtũrũĩrĩre na ũtũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Mĩĩrĩ ĩno itũ ndĩkũiywo nĩ Saitani ĩkarutithio mawĩra tũbũri-inĩ. Mĩĩrĩ ĩno itũ ndĩkũiywo nĩ Saitani ĩtwarwo maruga-inĩ ma Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũthamaki nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa othe marotaga makĩrĩa, nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa othe marotaga makĩnyua na marĩ ikeno-inĩ ciao. Mũthamaki ũyũ ũtũraga muoyo ndatharũrũkania maruga mothe ma Saitani, ndatharũrũkania maruga mothe ma daimono, ndagatharũrũkania wĩra wothe Saitani ararutĩra andũ aku, wĩra wothe daimono iratũrutĩra mũthenya na ũtukũ. Nĩ twetigithũkania naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu thamakĩra meciria maitũ, Jesu thamakĩra ngoro ici citũ, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno itũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũthamakĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũthamakĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Angĩ nĩ marutithagio wĩra mũritũ mũno nĩ Saitani, angĩ nĩ mekoraga me maĩ-inĩ, angĩ nĩ mekoraga me maruga-inĩ, angĩ nĩ mekoraga me tũbũri-inĩ, angĩ nĩ mekoraga makĩaria na andũ arĩa makuire. Maroho maya mothe ndamacokia kusimu, ndamatheria meciria-inĩ maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩtigithũkanĩtie na magongona mothe ma Saitani, tũgetigithũkania na njemo ciothe cia daimono, tondũ mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ũmĩthambĩtie na ũkamĩtheria na ũkamĩtua hekarũ yaku Mwathani. Twaregana na iroto ciothe cia kuma kusimu, iroto ciothe cia kũrekererio nĩ Saitani, tũtegũcitaũkwo na tũtegũcimenya. Jehova twĩ moko-inĩ maku, twetia Roho waku Mũtheru, twetia araika aku matũrangagĩre na rĩrĩa tũkomete tũkerigwo. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio Mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio mwene thayũ, nĩ thengio mwene gĩkeno. Twĩohorithanĩtie Ngai wakwa Mwathani wakwa na ũhoi wothe wa mĩhianano, tũgetigithũkania na magongona mothe ma daimono, tũgetigithũkania na wĩra wothe wa Saitani, tũgetigithũkania na mĩbango yothe ya daimono ĩbangagĩra andũ a Ngai. Ithuĩ tũrĩamũre na tũrĩatherie na nĩ twĩharĩirie gũtungata Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano na mĩĩrĩ ĩno itũ rĩrĩa tũkomete tũkerigwo, tũtikũinamĩrĩra daimono rĩrĩa tũkomete tũhurũkĩte, tũtikũrutithio mawĩra ma Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Roho
roho wa wara na wohinga ndũgũka ũtũũro-inĩ witũ, roho wa maheni ndũgũka ũtũũro-inĩ witũ, indo citũ itikũnyarirwo nĩ Saitani na itikũiywo nĩ Saitani, twaharagania mĩbango yothe yaku Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndũgũtũiya maiyo ona rĩrĩa tũkomete tũkerigwo, nĩ tondũ tũrangĩrĩtwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, tũrangĩrĩtwo nĩ Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Hinya wa gũtoorania witũ umaga guoko-inĩ kwa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, nĩ thengio we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Tũrĩ ohore ona rĩrĩa tũkomete tũkerigwo, tũrĩ atherie nĩ thakame ya gatũrũme. Saitani ndũkũiya athuri aya maiyũ, ndũkũiya atumia aya maiyũ, ndũkũiya anake aya maiyũ ona na airĩtu na ciana nyinyi, ndũgũtũiya maiyũ ithuĩ, nĩ tondũ twĩ moko-inĩ ma ũrĩa ũrĩ hinya, twĩ guoko-inĩ kwa ũrĩa ũtooranagia, guoko-inĩ kwa ũrĩa ũhotanaga, na nĩwe Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengio mũthamaki mũnene wa nene. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, mabũrũri matiganĩte. Jehova mũthamaki wa thamaki me guoko-inĩ gwaku, marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Arĩa kwa warĩ mũthenya makiumagara na makĩhũndũka, kana me mĩkĩre-inĩ yao ya maũndũ ya ũruti wa wĩra wa o mũthenya, matungate ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, marũĩrĩre mũthamaki wa thamaki, maũre no mehererie meciria maritũ marĩa matitikanĩtie. Jehova, theria meciria ma atumia aya, monie ũhotani-inĩ waku. Theria meciria ma athuri aya, monie we nĩwe waragia na nĩwe ũthamakaga no ũhotani-inĩ waku. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ririkana anake aya na airĩtu na ciana nyinyi, monie me moko-inĩ maku. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thamakĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa marĩ mabũrũri ma nanja ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Tũririkane no tũhotanĩre. Aria na ithuĩ kũgerera kiugo-inĩ gĩaku, aria na ithuĩ kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Tũtikuma njĩra-inĩ ciaku, tũtikuma wega-inĩ waku, tũtikũregenyũka mũthamaki wa thamaki. Tũgũikara twetereire kiugo gĩaku, tũgũikara twetereire ũtoorania waku, tũgũikara twetereire ũhotani waku. Nĩ ũtwarĩirie na njĩra nyingĩ, ũgatwarĩria na njĩra iroto na cioneki, ũgatũkania na njĩra iroto na cioneki. Angĩ nĩ tũiguĩte mũgambo waku kũgerera kiugo-inĩ gĩaku. Tũteithie gwathĩkĩra mũgambo waku, tũteithie kũwathĩkĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũteithie kũwathĩkĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Arĩa manakararia kiugo gĩkĩ mwathani, Ngai wakwa, mwathani wakwa, maiguĩrĩre tha no macokie njĩra-inĩ ciaku, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Tũkĩambĩrĩria wĩra wa ũtungata mũthenya wa ũmũthĩ, twĩ moko-inĩ maku mwathani. Ndatheria studio ĩno na ndamĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, ndetigithũkania na ũru wothe wa ndaimono, na ndatigithũkania studio ĩno na ũru wothe wa Saitani ona wara wothe wa Saitani. Mĩbango yothe Saitani ũbangagĩra wĩra ũyũ, Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ arũgamĩte na aganyitĩrĩra wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ wake. Ndũngĩhota kũworota na ndũngĩhota kũng'aũrania Saitani, nĩ tondũ gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ, kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo, kĩrĩa gĩtacenjagia na gĩtagarũrũkaga. Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo tũgũtũra twarĩtie ũtungata-inĩ ũyũ na kĩgongona-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha tũhote kwanĩrĩra kiugo gĩaku, tũhote kwaria mũgambo waku, na tũhote kuuga ũrĩa kũrĩ na ũrĩa kũhana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithagie na wĩra waku, wĩgocithie na kĩgongona gĩkĩ, wĩgocithie na ithuĩ. Tũnyihĩtie mũno tũrĩ athuri na tũrĩ atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, tũkĩenda ũũgĩ mũingĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ we, na tũkĩrirĩria ũũgĩ ũrĩa wa ma, ũũgĩ ũrĩa wa ma ũtekũhĩngĩca andũ aya meciria, ũũgĩ ũrĩa wa ma ũgũtũma andũ aya mohoke kuma ũkombo-inĩ wa ndaimono, ũũgĩ ũrĩa wa ma ũgũtũma tume marima-inĩ mariku marĩa tũikĩtio nĩ Saitani. Magongona tũrutĩirwo makĩenda gũtũhotomia, twamaharagania na thakame ya Jesu Kristo, twĩtigithũkanĩtie na ihumo citũ, tũgetigithũkania na kũrĩa tũtuĩtwo na marĩtwa marĩa twĩtagwo, tũkamatheria na thakame ya Jesu Kristo, tũgetigithũkania nginya na ndĩra citũ ithuĩ tũrĩ a kĩhumo kĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Arĩa moimagaraga nĩgetha mathiĩ marogane, na arĩa moimagaraga nĩgetha mathiĩ
mathie magethe miano miciini twaharagania makinya mao thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twaharagania aria moimagaraga mathie gucaria rogi na hoi wa mihianano aria mari miciini itu aria tuciaranĩirwo nao aria mahikite gwitu twaharagania mionere yao ya maundu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru aria methaga ngai cia mihianano nigetha tuhotome tuhatirĩrĩke tuthire ithuĩ tutiethira ni tugutura muoyo thiini wa ritwa ria Jesu. Athuri aya matiethira, atumia aya matiethira, anake na iretu matiethira, aria marongoragirio maundu moru matheri ndatharurukania migambo yothe iriera-ini ndatharurukania irumi ciothe ciiriera-ini ndacicokia kuri ene cio thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndacicokia kusimu magongona mothe marutitwo ni tondu witu mahaki mothe mahakanitwo kwa ndaimono nigetha tuharaganio tuhukio tuthire Ngai wakwa muthinjiri wa thinjiri ndamacokia kusimu ndamacokia kuri ene mo thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Atumia aya niwe mohorete, athuri aya niwe mohorete, anake aya na iretu na ciana nyinyi niwe mohorete, niwe tuohorete ni tondu ni uri hinya na uhoti, niwe unjohorete ni tondu ni uri thayo muingi ritwa riaku rirotugira twahitha wira uyu thakame-ini ya Jesu Kristo twahitha utungata uyu thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno Ngai wakwa mwathani wakwa ndagika-ini na ithari ni ndakuinamirira muno ngineana mawira maria atumia aya marutaga ona ngineana mawira maria athuri aya na anake na iretu na ciana nyinyi marutaga mawira maya marutaga ndamahitha guoko-ini gwaku mari ma biashara mari ma kwandikwo Jehova reke uteithio wonekane moko-ini ma andu aya ni tondu ni kindu kinyinyi kina mundu muthingu nikiri kiguni maitho-ini maku mawira maria athuri aya marutaga na atumia mari mabũrũri-inĩ ma nanja ona mari bũrũri-inĩ witu wa Kenya Jehova ndamatheria na ndamamũra na thakame ya Jesu Kristo uria aya merirĩirie gwika ni megwika project iria menacio nĩ ikũrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru wĩra ũrĩa mararuta wa moko mao ndũkũmaconorithia nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai thigino yao ndĩkũiywo nĩ caitani ona ndĩkũiywo nĩ andũ arĩa makoragwo mamoheirie mĩromo-inĩ tondũ Ngai nĩ ũrĩ tha tharũrũkania wara wothe wa caitani utharũrũkanie wara wothe wa ndaimono na ũgĩ wothe na ũhinga wothe wa caitani nĩ twaũharagania gatagatĩ-inĩ ka mĩrutĩre-inĩ itũ ya wĩra indo citũ itikwanangwo nĩ caitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twĩ moko-inĩ maku mwathani we niwe Ngai witũ we niwe gĩkeno gitũ we niwe thayũ witũ we niwe mwĩhoko witũ nĩ tũkwendete Ngai wa igũrũ nĩ tũkwendete mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri thamakĩra meciria maitũ thamakĩra ngoro ici citũ thamakĩra mĩĩrĩ ĩno mwathani tũtoranĩrie tũrũĩrĩre mbara tũhotanĩre arĩ we no tũnyite guoko nĩ thengio Ngai wa igũrũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Ngai witũ amwĩhokere maũndũ manene na mũtũrie tha-inĩ ciake nĩ tũgeretie ithuĩ na nĩ tũremetwo no Ngai witũ ndaremetwo mwathani arogocwo nĩ tũgeretie ithuĩ na tũtingĩhota no Ngai witũ nĩ ahotete. Bwana asifiwe sana. Na o harĩ ũrĩ uigue ũiganĩtwo nĩ wega no tugi wa Ngai. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 9 na ndĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 18 na tũkwamba gũthoma kamũra-inĩ ga 17 nĩgetha andũ manyite harĩa twakinyĩtie na ndĩretĩkia nĩ tũgũthiĩ wega na harĩa twĩrĩgĩte gũthoma. Bwana asifiwe sana. Na ukihumburia thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 9:17 twambĩrĩria hau 17 nĩ ngwenda gũkũririkania
nĩ wega gũikara ũthagathagĩte ngoro yaku, meciria maku, ona mwĩrĩ ũyũ waku. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ wega gũikara wĩthagathagĩte tondũ ihinda rĩa gũka kwa Jesũ witũ nĩ ikinyu, na ihinda rĩa gũcoka kwa Mwathani witũ nĩ rĩkuhĩrĩirie. Nĩ ihinda rĩa mũndũ gwĩtaũkwo na kwĩmenya, na nĩ ihinda rĩa gwĩkũrana. Tũtigũcenjia mĩkĩre itũ ya maũndũ, no nĩ tũikare twĩharĩrĩirie twetereire mũthamaki wa thamaki. Tũtiramenya ndagĩka kana ithaa, na tũtiũĩ mũthenya kana mweri kana mwaka, no gũka kwa Mwathani Jesũ Kristo nĩ gũgũkorwo na thĩna nĩ tondũ wa andũ arĩa matamũĩ. Rekei tũkorwo ithuĩ tũmenyanĩte na Ngai ũyũ, na tũkorwo tũmenyanĩte na ũtatũ mũtheru, na tumĩranĩtie ngoro nao. Mwathani arogocwo. Ndacoka na thutha hanini nĩ tondũ wa kĩrĩro kĩa andũ maigana ũna, na nĩ nyendaga gũtigĩrĩra nĩ ndathikĩrĩria mũndũ wothe thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Jeremia mũraini wa 17. Nĩ harĩ atumia matangĩkire mũno na magĩthĩnĩka mũno, na nĩ ngenaga mũno nĩ complain kana nĩ kũnjĩra ona kana nĩ kũndara, na tũtingĩkararania nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Na tondũ nĩ ndĩrona no marandirikania nĩ ngũthoma message ciao haha nĩ wega gũcokera kiugo gĩkĩ, na twaragĩrĩria ũhoro wa atumia arĩa marĩraga na kĩgi. Nĩ kũrĩ atumia arĩri mũno, atumia maithori mao makoragwo me hakuhĩ mũno, na nĩ athaithi Ngai mũno. Bwana asifiwe sana. He mũtumia ũmwe wanjĩrire kwĩ hĩndĩ arĩrĩire bũrũri ũyũ wa Kenya, na rĩu arĩ bũrũri wa nanja, mũthaithi Ngai, mũhoi Ngai, mwĩtigĩri Ngai, mũmathia Ngai, na akĩndarĩra maũndũ maigana ũna marĩa mahoeire ihinda rĩu, na akĩndũmĩra nginya ibuku na date na mathaa, na akĩnjĩra Ngai nĩ ekire, na aranjĩraga manyitanĩte marĩ atumia atatũ, na othe Ngai akĩmehokera gũkorwo marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, othe me bũrũri-inĩ wa USA, na nĩ twaragia nao mũno, na nĩ tũhoyaga nao. Mwathani arogocwo. Akĩnjĩra, mũtumia ũmwe akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ĩra atumia aya aitũ atĩrĩrĩ, ĩra my sister aya atĩrĩrĩ, matuĩke athaithi Ngai kũna, tondũ aingĩ-rĩ matingĩthurwo, matingĩtwo. Bwana asifiwe sana. Na ngĩigua ĩrĩ ndũmĩrĩri ĩna hinya atĩ aingĩ aitũ-rĩ matingĩtwo na matingĩthurwo, marũgame ithenya-inĩ na mwanya-inĩ wa wĩra wa Ngai. Aingĩ aitũ-rĩ, ũmwe anjĩrire atĩrĩrĩ, aingĩ aitũ metagwo mathiĩ makarũgamĩrĩra ciama, tondũ no mahote kũrũgamĩrĩra kĩama na kĩama kĩu gĩthiĩ wega mũno, no ũtungata-inĩ wa Ngai matingĩoneka. Aingĩ aitũ nĩ metagwo maruga-inĩ na magathiĩ na ndĩrakũhe ndũmĩrĩri ya kuma bũrũri wa USA. Aingĩ aitũ nĩ metagwo maruga-inĩ na magathiĩ makarũgamĩrĩra iruga, na iruga rĩu rĩgathakara mũno, no kaigua gũkĩrwo nyina wang'anie hau, iruga rĩu rĩtingĩhatana na irio itingĩcura, no nĩ maraga mwĩto-inĩ wa wĩra wa Ngai. Yarĩ challenge, na tikuga nĩ tũkĩrĩ na mbara, na nĩ ngenaga mũno tũgĩchallenge, ona nĩ mũndũ angĩ nĩ challenge ngenaga mũno. Ĩra atumia aya atĩrĩrĩ, tondũ wĩna chance ya kũmerana nĩ megũkũigua, nĩ matuĩke andũ a gũthurwo ũthamaki-inĩ wa Ngai na monekane, na matuĩke athaithi Ngai kũna. Atumia nĩ mwaigua, kana mũkwendaga njage gũkinyia thamaji yanyu, githĩ ti wega ngĩkinyie kĩama? Rekei tũtuĩke athaithi Ngai kũna, rekei tũtuĩke amathia a muoyo wa tene na tene. Mũtumia ũmwe ũrĩa mũnyinyi ngurubu-inĩ wanjĩrire atĩrĩrĩ,
nĩ twamathirie mĩciĩ na nĩyonekire, na ingĩ itũ ĩgĩtũrũrĩra. Mĩciĩ nĩ yatũrũrĩire. Nĩ twamathagia ciana, nĩ tũthiĩte mataneti na tũkoima, na ingĩ itũ ciana icio nĩ tũraciona na nĩ magerio, na ingĩ nĩ kĩrathimo. No rekei tũmathiĩ rĩu ũthamaki wa Ngai atumia. Ciarĩ ciugo nditũ na cia hinya mũno. Manjĩrire ngĩthoma kiugo gĩkĩ no kĩoneke ta gĩtarĩ kĩhũthũ kana ta gĩ kĩhũthũ, no makĩnjĩra nĩ mũgambo wa maritũhĩire mũno, nĩ mũgambo wa maneneheire mũno. No ngĩwaria rĩ, niĩ ndĩrawaria tondũ nĩ Jeremia 9:17 na nĩho tũkinyĩte. Mwathani arogocwo. Makĩnjĩra gũtirĩ kiugo twaragia tũthomaga, Bwana asifiwe sana, matanyitaga na magakuta. Na makera Ngai teithia atumia aitũ arĩa tũciaranĩirwo nao marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, ona arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa nanja, matuĩke agũthaithi. Manjĩrire maithori ma atumia nĩ magarũraga maũndũ, na nĩkĩo ndĩmwĩtaga ndungata. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo ndĩmwĩtaga ndungata cia Ngai, nĩkĩo ndĩmwĩtaga arata a Mwathani, tondũ nĩ mũhĩgĩrĩire na mwĩna ũũgĩ wa Ngai. He mũtumia ũmwe wanjĩrĩria atĩ gatagatĩ-inĩ ga atumia cia atatũ, na matinda maũndũ maingĩ manjĩtaga gĩthirĩ wa Nding'ũri. Mũrũ wa Nding'ũri, tuokĩte Rũraya gwetha indo, tuokĩte gũkũ gwetha indo. Bwana asifiwe sana. No indo iria twethaga rĩ nĩ cia gũthira. Mĩgũnda twĩnayo bũrũri-inĩ witũ, na Ngai nĩ atũhete indo, na nĩ atũhete Ngai, moigire Ngai ndatwagĩire gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Kĩrĩa Ngai atatũhete nĩ muoyo wa tene na tene, na nĩguo tũramathia rĩu. Angĩkorwo indo Ngai nĩ atwĩhokeire moko-inĩ maitũ rĩ, angĩkorwo ngari Ngai nĩ atwĩhokeire rĩ, angĩkorwo mĩgũnda nĩ atwĩhokeire rĩ, angĩkorwo Ngai nĩ atwĩhokeire gĩthomo gĩa ciana na tũgĩthomithia ciana rĩ, na ikĩgĩa na mĩciĩ rĩ, nĩkĩ kĩngĩ tũramathia? Bwana asifiwe sana. Tũgĩkĩaria nao na ngĩkena mũno, na ngĩigua ngoro yakwa nĩ yaiganĩra. Twaragia nao mũthenya wa Saturday. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 9:17. Ningĩ Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ: wĩcũraniei ũhoro wanyu, mũcoke mwĩte atumia arĩa marĩraga na kĩgi. Mwathani arogocwo. Tatara irathimo iria Ngai akũhete, na no ũra complain. Iteka mathabu ma rĩrĩ, korwo ndũrĩ bũrũri-inĩ wa Rũraya rĩ, Kenya ũngĩraruta wĩra ũrĩkũ? Tareke tũhũthĩre kiugo gĩkĩ na ti kũhũthia tũrahũthia wĩra o wothe. Tũgũkorwo nĩwe ũngĩkĩrĩ mama mboga kana mama pima. Githĩ ũcio ti ũndũ wa kũgocerwo Ngai, gũkorwo Ngai nĩ akũhingũrĩire njĩra no kiumagara. Nĩ tũgũkorwo thabarĩ ĩyo ndĩarĩ yaku, nĩ Ngai wa kũiguĩrĩire, nĩ Ngai wa kũiguĩrĩire tha. Nĩ tũgũkorwo rũgendo rũu rũtiarĩ rwaku, nĩ Ngai wa kũhotanĩire. Githĩ ndũkĩgacĩire maũndũ merĩ matatũ? Githĩ ndũkĩrĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ? Githĩ ona wakorwo nĩ watũtua meciria na nĩ watũtua mwĩrĩ ndũteng'eraga hau na ũgagĩthondekwo, no woka wega? Ndũgĩtuĩke mũthaithi wa Ngai ũhoro-inĩ ũrĩa wa ma. Nĩ thabarĩ icio mũthiĩte togũkorwo itiarĩ cianyu. Bwana asifiwe sana. No Ngai akĩrũthĩrĩria kiuga, reke ndĩhokere mũrũ ithe witũ ũyũ thabarĩ ĩno. Togũkorwo itũmĩte ũtuĩke kĩgio kũrĩ nyũmba ya thoguo. Togũkorwo nĩ itũmĩte ũtuĩke kĩrathimo kũrĩ nyũmba yanyu. Ngai witũ arokĩgocwo. Nĩ ũkuonekana ũtungata-inĩ ũyũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkuonekana kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai,
utuike omwe wa kumathia Ngai, utuike omwe wa guthaitha Ngai, utuike omwe wa gucario na woneke. Ngai witu ni mwihokeku. Ni kuri o mutumia mutukiaria nao omwe wanjirire maretuaga ni oge muno, no marakorire ni ciana irabatara kurutwo na guthomithio, marakora ni marabatara urutani ungi wiga iguru. Mwathani arogocwo. Uria mwamenyete matiramenyete, gukena na kurathimwo ni inyuĩ ariũ na arĩ a ithe witũ muiguaga kiugo gĩkĩ, tuthomaga hamwe na inyuĩ, twambararagia Ngai hamwe na inyuĩ, tugocaga Ngai ũyũ hamwe na inyuĩ. Ngai nĩ amũteithie. Kwĩ hĩndĩ screen ĩno ĩrĩtuĩka nduma wage kũnyona, kwĩ hĩndĩ thĩinĩ kũiyũra nduma ona ũngĩenda kũigua wage kũnjigua. Rĩu wĩna hinya thikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, athikĩra mũgambo wa Ngai, athikĩra uge wa Ngai. Kwĩ hĩndĩ thĩinĩ kũrũra tũrigwo nĩ itherero kana nĩ rũgũrũ, no ndagĩka-inĩ ĩno twĩna matũ ma kũigua, rekei tũigue kiugo kĩa Ngai na tũgĩathĩkĩre. Nĩ ngenaga mũno rĩrĩa ndĩraria na atumia akũrũ, tondũ atumia acio nĩ akũrũ akũrũ. Atĩ rĩu ũrĩa mũnyinyi ndĩramwĩra nĩ mũnyinyi rĩ, ena mĩaka 55. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No kaigua andũ acio biũ mena kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wao, nĩ maramathia Ngai. Maranjĩrire mamathagia thuri na nĩ mamonire, mamathagia ciana na nĩ macionire. Kĩrĩa matonete nĩ muoyo wa tene na tene. Amen. Kiuria kĩrĩa marendaga ndĩmũrie nĩ atĩrĩrĩ atumia, tondũ ndinatũmwo kũrĩ athuri, mũngĩthurwo no muoneke, mũngĩtũmanĩrwo no mwamũkĩre marũa, no mwamũkĩre riboti. Bwana asifiwe sana. No muoneke. Atumia marĩraga na kĩgi no moneke. Tũmone ĩrathekirie mũno tũragia na ũnjĩrire niĩ ndarĩ mũhahe mũno, na ndieciragia no ngire, no gũkire itarĩtie cia Roici Muthoni, cia Grace Roman. Ndietĩkĩtie na ndarĩ mũthekanĩrĩri mũno. Tene ngĩagũthekereire ũrĩre maithori, no mũthĩ ageragia gũtumũra ndeto kanua, arie ndeto cia mũndũ akaremwo. Ahotithagio kwaria o ndeto cia muoyo-inĩ. Bwana asifiwe sana. Aranjĩrire nĩ angĩkorwo ndĩ kũndũ ndatengemanagĩra nĩ njukũ-inĩ na mĩtheko-inĩ, niĩ ndarĩ mũthekereria andũ, na nĩguo nĩ kũrĩ andũ athekereria andũ. Bwana asifiwe sana. Nĩguo nĩ kũrĩ andũ athekereria andũ, nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩgũthekerera onawe make. Na aranjĩrire nĩ arĩ roho wa kũhũrithania atumia arĩa angĩ. Ona kũrĩ ahikĩte nĩwe wahũrithanagia, no rĩu nĩwe macokanagĩrĩria, tondũ aranjĩra atĩrĩ ũkuĩte, gũtirĩ ũtarĩ na ũira wakwa ngĩhũrithania, gũtirĩ ũtarĩ na ũira wakwa ngĩcokanĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Ndĩragĩkena nĩ ũira ũcio, no riboti nĩ atĩ muonekane. Teke tũthomera inyuĩ nĩgetha ũnyite. Ningĩ Jehova mũnene wa ita ekuga, wĩcũraniei ũhoro wanyu, mũcoke mwĩte atumia arĩa marĩraga na kĩgi, atĩ mwetwo muonekane, atumia mwetwo muonekane arĩa marĩraga na kĩgi. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha moke ningĩ mũrekerie atumia arĩa ogĩ,
andũ metwo nĩgetha onao moke. Atumia acio marĩraga na kĩgi, no atumia arĩa ũgĩ mwetwo muoneke. Bwana asifiwe sana. Kiugo nĩ mwage maruga-inĩ, mwage ciama-inĩ, no mwetwo thamaki-inĩ wa Ngai atumia muonekane. Niĩ ndinatũmwo kũrĩ arũme, ndĩratũmirwo kũrĩ atumia wenzao. No na ithuĩ githĩ to twakĩiguĩra ho. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mũtumia ũrĩa mũũgĩ ndatharagia mũciĩ wake nĩ gwakakaga, ndamomoraga. Na ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wataũkwo ũkamenya mami wa mwana ndanogagio nĩ mwana. Niĩ nĩ ngũikia moko, no mũtumia nĩ arutaga wĩra mũritũ. O ũguo mũrutaga wĩra mũritũ no karũgama. O ũguo mĩkĩre yanyu ya maũndũ ĩtariĩ. O ũguo mũrũgamagia maũndũ manene na makamakia andũ. Rũgamai wega ũthamaki-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Rũgamai wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na atĩ mwacario gatagatĩ-inĩ ga atumia arĩa ũgĩ muonekane, tondũ mũrĩ atumia ũgĩ na mũrĩ atumia magegania. Bwana asifiwe sana. Tarĩu nĩguo ndĩrekaga mathabu, ngona nĩ ngomaga maita maingĩ mũno kwĩ Reverend Rachel. Niĩ nĩ ngomaga. Ndarĩkia program ĩno tondũ nĩ ngũkĩra thaa 9 ngagĩa na ihoya rĩa kwĩharĩria. Cigĩkinya thinacara, ndikoragwo ngĩona nĩ nyenda gũkoma mathaa maya merĩ. Na ngagĩũkĩra ngakĩnyua gacai, na ndĩreka ndona nĩ matumia nĩ marabatarania mũno thamaki-inĩ wa Ngai. Ũkĩra thaa 3 ngeharĩria nĩ ũndũ wa gũthiĩ kanitha-inĩ na maũndũ marĩa mangĩ. Nĩ ngomaga mathaa merĩ kana rĩmwe na nuthu. Ona rĩmwe no twarie nawe na thimũ ndarĩkia mahoya ma rũcinĩ, nyone nĩ ngũkũhe matũhũhũ ngakwĩra we kenyambe ngome. Tondũ ndikwenda gũkwĩra ndĩna ng'ombe cigana, ndĩna mbũri cigana, ndĩ toro ngakoma. Ti hĩndĩ ciothe ngĩkomaga. Haya, gĩkinya thaa 4 ngakiuma nyũmba, we akoima studio, ndekoma rĩngĩ. Nĩ maũndũ marĩa makoragwo maigĩrĩirwo moko-inĩ ma mũtumia, na nĩmo meragwo nĩwe ũhetwo responsibility. Mũtumia nĩwe ũtharagia na nĩwe wakaga. Mũtumia ũrĩa mũũgĩ nĩ gwakakaga mũciĩ wake, no ũrĩa kĩrimũ nĩ gũtharia atharagia. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ũguo atumia mũrĩ a bata na mũrĩ a magegania wĩra-inĩ wa Ngai. No wacario ũũgĩ-inĩ, onekana ũũgĩ-inĩ. Wacario mahoya-inĩ, onekana mahoya-inĩ. Tũtige kuonekana maũndũ-inĩ matarĩ na kĩguni. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Tukĩingĩra kamũra-inĩ ka 18 ndũmĩrĩri yanyu ndiagĩkinyia, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Githĩ ndiakĩra atumia wenzenu a bũrũri wa Kenya, na ndera nginya ona arĩa makĩrĩ bũrũri-inĩ ũcio mũrĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ maigua, na atumia aya nĩ athĩki, aya nĩ megwathĩkĩra mũgambo wa Ngai, aya nĩ megwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai, na aya nĩ ũgĩ macario nĩ mekuoneka ũthamaki-inĩ, metwo, haleluya, nĩ megũthikĩrĩria na nĩ mekũigua. Na nĩ mabiũ ona waya rĩ, ũrĩa njũĩ rĩ, macaragia ciana na nĩ monete, macaragia thuri na nĩ monete, macaragia indo na nĩ macionete, mathiai Ngai. Bwana asifiwe sana. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 18. Na ũmerwo mahiũhe nĩguo magwate gũtũrĩrĩra, nĩgetha maitho maitũ onamo magwate gũita maithori, ona cio imone citũ cia maitho igwate kũnyũrũrũka maĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũhiũhe ũndũ-inĩ ũyũ ĩ, nĩgetha na mũhiũhe gũtũrĩrĩra ĩ,
na gututhaithanirira na gutuhoera Bwana asifiwe sana, nigetha wira uyu urutike na nigetha wira uyu uhuthe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ wa atumia aya tũkoragwo nao ona woro-inĩ ona kanitha-inĩ, atumia aitũ aingĩ nĩ athĩki mũno, na nĩ ngocaga Ngai mũno tondũ kĩgongona kĩanagĩa na atumia athĩki ona nĩ gĩkũraga, na ndiroiga arũme ti athĩki. Bwana asifiwe sana. Mũrĩ athĩki mũno na nĩ mũiguaga na nĩ mwathĩkaga, na mũtumia angĩyũmia na arũgame wega, mbara nĩ ithiraga na nĩ ihũthaga. Ũgĩ ũrĩa Ngai akũhete na ũmenyo ũrĩa Ngai akũhete wĩ mwarĩ wa ithe witũ ũhũthĩre wega. Bwana asifiwe sana. Na mũtumia angĩrĩra kana angiuga mbu, oigithagia andũ othe mbu, na nĩkĩo gĩtũmaga wone ta na ingiumĩra bara, ona niĩ thiĩ ngore mũndũrũme ũrahũra mũtumia bara, ona ndiendaga kũmenya nũ ũhĩtĩtie, othe momũkagĩra mũthuri ũcio. Tondũ mbu ya mũtumia nĩ hiũhaga kũiguĩka, mbu ya mũtumia nĩ hiũhaga kũiguĩka, no Ngai nĩ atũteithie na atũhotanĩre. O ũguo tũhiũhaga kũiguĩka maũndũ-inĩ, tũiguĩke ũthamaki-inĩ wa Ngai, tũiguĩke kiugo-inĩ gĩkĩ, tondũ mũrĩ andũ ogĩ, tondũ mũrĩ andũ mwĩna ũmenyo, tondũ mũrĩ andũ mataũkĩirwo nĩ maũndũ. Tiga gũtinanĩra na maũndũ maku maira, mori ũtaroĩ na nĩ ũmenyete ũmũthĩ ĩkaguo. Ũtũũro wambagĩrĩria hau wamenyera maũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi mũnene. Maithori makĩnyũrũrũka ma mũtumia agĩthaitha Ngai, ma mũtumia akĩhoya Ngai, monanagia ruo, monanagia kĩeha, na nĩ monanagia rĩrĩ gũkinya mũico. Atĩ ũcio mũtumia nĩ akinyĩte mũico, ndarĩ ũndũ ũngĩ atigĩtie. Ũcio mũtumia nĩ akinya mũico, ndarĩ ũndũ ũngĩ etereire. Na maithori macio nĩ makinyagĩra Ngai. Maithori maya magĩitĩka nĩ makinyagĩra ũrĩa wĩ hinya. Na oho o ũguo marahũthĩka ũthamaki-inĩ wa Ngai, noguo mahũthĩkaga ũthamaki-inĩ wa ndaimono, arĩa mateiguĩte na arĩa mateũĩ. Na nĩ wega Ngai atũhe roho wa gũkũũrana ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ wega Ngai atũhe roho wa gũkũũrana maithori ma kuma kusimu na ma kuma kũrĩ Ngai ũrĩa watũmbire, tondũ othe mokaga na njĩra ĩmwe. Na ũngĩkorwo ũtarĩ thithi thĩinĩ wa mwĩrĩ-inĩ waku, ndũngĩtaũkwo nĩ ũhoro ũyũ. Ũngĩkorwo ũtarĩ na thamiri ciĩ muoyo, ndũngĩtaũkwo nĩ maũndũ maya. Ũguo thamiri citũ Ngai arocicokia muoyo, thamiri citũ Ngai arociriũkia, thamiri citũ Ngai arociĩkĩra hinya, nigetha ũgakũũrana maithori maya nĩ makuma kusimu kana nĩ makuma kwa Ngai ũrĩa watũmbire. Tondũ nĩ maroka magaitĩka makĩgeria gũtega kĩrĩa Ngai witũ amũrĩte. Nĩ maroka magaitĩka makĩgeria gũthahia kĩrĩa Ngai witũ atheretie. Bwana asifiwe sana.
na no ngukena tondu ona tukiuma mahoya makawangware na Ngai amurathime muno muno aria twanyitanire nao mwena-ini wa online, aria twanyitanire nao live kuria kawangware, na aria twanyitanire nao Theophilus TV. Ngai amurathime. Tutioimire ku twina Reverend Rachel tutageretio ni maithori ma mutumia maku makuzimu. Tutioimire wabici haya na mokaga na kiugo kia Ngai, mukaba mukarorana no thamiri igakwaririe gakwira haha hatiri utheri. Bwana asifiwe sana. Mutego kaigwo wa kigongona na njira ya maithori. Lina ugikorwo utari mugu wona maithori macio ni maitikire muno wage gukurana. Haleluya. Umenye maithori mane maku makusimu na moka guthukia ngwataniro ya Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tondu ni kuikaine mandiko-ini atumia ni aiti maithori na nimetikiritio. Saitani riu agoka na maithori make mambaki. Ngai ni atuhe roho wa gukurana ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai ni atuhe roho wa ũmenyo na wa ũtaũku, nigetha ũkamenya maya maithori ni maguthatia na maguthahia wĩra wa Ngai, ni makuninithia kĩrĩndĩ gĩkĩ, ni makuninithia kĩgongona gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Na matithiaga gũitwo uthamaki-inĩ ũngĩ. Maithori ma mutumia umite kusimu mokaga gũitwo kĩgongona-inĩ kĩa andũ arĩa mena Ngai, kĩa andũ arĩa maratongorio nĩ Ngai na kũrĩa kwĩna Roho Mũtheru. Tondu maithori Saitani niyo ma mutumia ni mathikagĩrĩrio na nĩ metigĩragwo. Amen. Ona ĩtarĩ mũngĩhĩngĩcana mũthuri waku ona mwĩ nyũmba ũgũtherũku rũrũ akwĩraga we ũramenya tiga nĩ hanini, we ũramenya tiga nĩ hanini. Bwana asifiwe sana. Tutioimire kĩgongona-inĩ tutaharũrũkĩte tugakora ruo na thĩna na mĩtego mĩingĩ ya Saitani. No Ngai nĩ arũagĩrĩra kiugo gĩake, Ngai nĩ arũagĩrĩra kĩgongona gĩake, Ngai nĩ arũagĩrĩra na agathaitĩra andũ arĩa marĩ ake, ariũ na arĩ a ithe witũ. Bwana asifiwe sana. No ngenda gũconfirm ihoya rĩaku nĩ rĩigue wĩ kĩrĩma-inĩ. Ũkĩharũrũka thĩ nĩ ũkoraga moritũ maingĩ mũno, na ũgakora mathĩna maingĩ mũno, na ũgakora kĩgeranio kĩnene mũno, na gĩothe nĩwe gĩkoragwo kĩrũthĩrĩirie. Ũtue cira, ũhĩtie ũtue na ũrimũ, ũgwe kĩgeranio. Watua na Ngai ũkahĩtũka kĩgeranio, Saitani agathenga. Bwana asifiwe sana. Na igeranio tũtiagaga ariũ na arĩ ithe witũ, na Saitani ndanogaga nĩ gũtũgeria, Saitani ndanogaga nĩ gũtũcuka. Saitani njuku aitaga nginya mata gũkũ agĩtũcuka, na atũcukaga biũ, na nĩ mũndũrũme. Saitani nĩ mũndũrũme na atũcukaga biũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ mũndũ wa njuku. Kristo nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa wĩ rũgendo-inĩ, rĩrĩa wĩ thabarĩ-inĩ, menyerera mũno ndũkagwe kĩgeranio kĩa Ngai, na ndũkahĩngwo nĩ maithori maya. Ĩraga Ngai agakũhe ngũrani. Ĩrĩ maithori maya maraitwo rĩ, nĩ makuma kũcimu kana nĩ makuma kũrĩ Ngai witũ? Tondũ mangĩ nĩ maitagwo makĩenda gũgũtega, makĩenda gũtega indo ciaku, ũtonga waku. Bwana asifiwe sana. Makĩenda gũtega ciana ciaku, makĩenda gũtega kĩgongona kĩa Ngai. Ũngĩrigwo na wage kwĩmenya, no ũninithie wĩra wa Ngai raithi. Nĩ ndirikanaga
hindi imwe ndarutaga wira na ngikorwo ndaingirire githaa gia thaa 2 na ngiuma ndagika icio ndoima kindu githaa gia thaa 3 hagioka mundu woimite Uganda akienda uteithio na ndiacokaga wabici ndacokaga mathaa ma hwaini nigetha ndikibange ndikiinukire mundu ucio woimite Uganda uteithio riendaga wari uteithio munyinyi muno wa ciringi 200 athiangako andu othe kambuni ng'ima makiuga kazi kama hiyo sisi hatufanyangi, ngojea pasta hapa tunakuaga na pasta, yeye ndiye atakusaidia na hiyo pesa. Ngirigwo muno ndi kuria ndi Ngai witu akiministra na njira ndito muno, akijira wi thina-ini no nigukuruta thina-ini uyu tondu andu othe a kambuni niwe morotire na muiga niwe wina uteithio wa muthuri uyu, no muthuri uyu ti wothamaki waku na ti wothamaki wanyu, mutiri ajira imwe. Na riu waga guteithia mundu uyu andu aya nimekwaga o pastor thiini waku, nimekwaga utungata thiini waku na mamuigite hau uthio mute nake mundu aratinda hau akiuria pastor hajakuja, nitamgoja tu, najua kama ni mtumishi wa Mungu atanisaidia. Bwana asifiwe sana. Leo ni kigeranio kia andu atatu githire wa Nding'uri, mundu wa kuma Uganda na kambuni ni kwaja ni mareterera na ti mbeca matari andu aya, no ti ciao ifataranetie, ni ciakwa ifataranetie. Bwana asifiwe sana. Kiari kigeranio kiritu na ngĩambĩrĩria kũhũrĩrwo thimũ ngĩrwo ĩ hena mũgeni waku wĩ haha, angarenda ũteithio, angarenda atĩa, mathaa makuĩrie kĩndũ gĩthaa gĩa thaa 9 ũguo na nuthu, to matiendaga kũmũtiga hau reception. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Maũndũ mothe mekĩkaga mena mũbango. Nyumite na gũkũ Lang'ata ngĩmenya nĩ mbara, nyumite na gũkũ Lang'ata o ndakinya harĩa Amref ngĩnyitwo nĩ speed, ngĩnyitwo nĩ thigari cia speed na mũtumia ũcio akĩrũra mũno, ũcio wanyitire akĩnjĩra lazima uingie huku, lazima nini na hĩndĩ nĩ gĩthaa gĩa thaa 9 na nuthu na to twakĩrĩingĩra twanyitĩtwo rĩ tũgĩkĩingĩrio kũu, ngĩkĩandĩkĩrwo ngĩrwo rĩu kwambĩrĩria kũhang'a wetha mbeca cia gũkiuma, anga mbũndirio nĩ ndũ njoke ngĩroka igoti-inĩ. Ngĩkiuga ndirĩ nĩ ngũroka igoti-inĩ niĩ, nĩ kũrĩ monaga mbeca cia hau ũguo rĩu ũkarekererio, ithe ndwakĩnyita na ũkaheo, ndiũĩ icio nĩ irĩ rithiti, niĩ ndiarorire, no niĩ ciakwa ikĩaga. Ngiuga nĩ ngaroka igoti-inĩ rũciũ ngarute faini. No tũkĩrĩkia rĩ kwarĩ thaa 11 wabici nĩ ihingirwo. Kuma hau jam ya Lang'ata gũthiĩ gũkũ ũguo town center rĩ, kũrĩa nyũmba ĩrĩa ĩtagwo Posta Sacco Plaza rĩ, kamathaa matagĩthirire nĩ 6:30 nĩ jam, na rũciũ ningĩ ndĩ igoti-inĩ. Leo mundu mwenyewe wokiri akira Muganda atiriri, hatapatikana kama unataka usaidizi ya pasta, kuja kesho saa 3. Kesho hatatoka kwa ofisi. Daimono itinogaga. Mundu yule oimite Uganda niguo aroiga
ni ajetera muthenya mugima na roigo kira na bathi cia rucini athia raraku na akiriganirwo atiriri ngui iria arari nacio ira ti cia kuroka nacio kaningie smart okugira 200 uteithio wa pasta kuma hali pasta. Bwana asifiwe sana. Na kinya ngimuria tone tuonanire ngimuria mbere ya andu aingi, ulikuwa hapa jana, ulikuwa unanigonja, ulikuwa umefaa mafasi gani? Hapana, nilienda nikapewa nikabadilisha, hata viatu hata socks ukapewa. Na umelala wapi? Nililipiwa hoteli nyingine hapa, nilipewa Gemwe fanya hivi, enda nyumbani haraka sana ama nikumalizie hapa. Akijira, unajua huyo Mungu wako ndiye tunajaribu hapa na wewe upatikani. Mimi sijatoka Uganda. Na watu nitaenda kuambia nimeshindwa na wewe wasinitume tena. Hata nikikuja kwako na shida, hutanisaidia. Bwana asifiwe sana. Tukoragwo igeranio-ini, rucini na rangi na hwaini. Na ni mundurume. Na ni mundurume ndari thoni akiheana mathina. Ona mutumia taguo. Na riu muthenya uyu ngioke smart. Na nduti na tai mundu oka guteithia heo 200 athiu anga dodora. Ngiuria andu awira-ini kona nyu muhanaga ati. Kamutakuranaga ndai muno. Nimo mane twarigo atiriri. Mundu uyu arokite haha makihinguka maitho. Mwathani rogoco. Bara ingi tutingihota kurwa Ngai ataturuwirire. Bara ingi tutingitoria tutaruwirirwo ni Ngai. Mwathani rogoco. Korwo ndakinyire muthenya ucio immediately. Andu awira-ini ni mangiagire Ngai. No Ngai akireka nyito na ngoro ni ngoroka igoti-ini amuganda ndaranoga etereire 200 ona umagiciri eka tutari ugi. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeko. Ni uri kinya mbeca ciaku ni ciethagwo ni diviners na matire kirathimo mangirekereria uturo-ini waku ginya iguru ria ciana ciaku ni kumaga. Ureciria haha ni andu aigana manahothera diviners biashara igathuka. Ni andu aigana manarihira andu nyumba no gakoraga maundu no guthuka marathuka. Ndutige kuoya mugata wa mwana ugaikiria ngui. Ndutige guitira nguruwe ruru ni gucoka kugaruruke kuri. Mwathani rogoco. Ngai witu ni mwihokeku. Tugukũrana atia maroho maya thiini waku ruhore uragwatha wakorwo ni wa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ni gutigithukania na spirit mothe ma diviners to ni kumia momagia migunda ya mundu ya mithabibu ni kumia momagia biashara cia andu ni kumia momagia mĩciĩ ya andu. Na kwa jawana igwa handu ni hari kiwanja handu hahoyagirwo jiadhari sana. Jiadhari sana. Wana igwa kundu ni prayer center na teno ito ijathaini jihadhari sana. Ni mokaga kwihitha ku na makuonaga makainama. Kwa jogyo na maikurukia gitambaya haha uguo makororera rungu uguo na maitho mahoai. Wimenyerere ari na rire witu. Wi muthure na wi mwamure na kiria gi thiini waku ndietekera githahio kana githukio ni mundu. Bwana asifiwe sana. Ngai ni atuteithie na tuhe roho wa umenyo na wotauku. Tareke tuthome thiini wa kamulaini ka 19 na tuthome kamulaini ga 20 nigetha tuthome nginya ga 22 understand uhoro wi haha no unyite wega no ugwatirie. Bwana asifiwe sana. Kamulaini ka 19 thiini
wa Jeremia 9:19 nĩ gũkorwo mũgambo wa kĩrĩro nĩ ũraiguo na kũu Sayuni ũkiuga atĩrĩ, hĩ, kaĩ tũrĩ anange, tũrĩ anange, tũrĩ aconorithie mũno nĩ ũndũ tũrĩ aingate tũkarutwo bũrũri witũ, ona tũkarutũrũrwo tume matũũra-inĩ maitũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ ona tũkarutũrũrwo tume kĩ matũũra-inĩ maitũ. Tathikĩrĩria wĩra mũritũ ũrĩa ũhetwo mũtumia kamũra-inĩ ga 20. No rĩrĩ, tathikĩrĩriai kiugo kĩa Jehova inyuĩ atumia aya, na mũreke ndeto cia kanua gake imũtonye matũ. Mũreke ndeto cia kanua ka Jehova imũtonye matũ. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria, onao airĩtu anyu mũmamenyerie kũrĩra. Airĩtu anyu mũmamenyerie kũrĩra. Ningĩ inyuĩ atumia othe, o mũtumia arute ũrĩa ũngĩ mũcakayo. Ithuĩ ndũkĩiguire nĩ twarutwo mũcakayo nĩ atumia marĩ bũrũri-inĩ wa USA. Gwatuĩka tũrutwo ũhoro twĩtĩkĩre ithuothe kũrĩra. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa kĩratũma kũrĩrwo nĩ kĩĩ nĩ atumia? Nĩ gũkorwo atĩ gĩkuũ nĩ kĩambatu, gĩkuũ nĩ kĩambatĩrĩru. Ũguo mathaithana ma mũtumia mũthingu, mathaithana ma mũtumia mũhonoki wĩtigĩrĩte Ngai nĩ megũtũma maũndũ macenjie. Na nĩkĩo ngwĩrire mbu ya mũtumia nĩ ĩtũmaga mũndũ metigĩre kuoya rũhĩ amũgũthe. Tarĩu ũngĩtua kũhũra mũtumia waku oime hau nja, no menya kwaragĩria gĩthiaga gate-inĩ, ta nyũmba ici ikoragwo ciĩ gated community, kũndũ kũirige, matũũra marĩa mairigĩre, arũgame nja akwĩre, we gũtha harĩa ũihũragĩra ndũngiuma nja wĩ mũthuri mũũgĩ. Nĩ gũkira na kũnyiha. Bwana asifiwe sana. Tondũ mbugĩrĩrio ya mũtumia nĩ iguĩkaga mũno, nĩguo ndĩrenda kuga. Mũkayo wa mũtumia nĩ iguĩkaga mũno. Na o ũguo iguĩkaga na ihenya kũrĩ andũ noguo kinyagĩrĩra Ngai. Tondũ mũmbĩre wa mũtumia ũrĩa ombĩtwo wa kũiguĩrĩrwo tha. Bwana asifiwe sana. No arũme aingĩ matikĩmakaga, tondũ na nĩo maiguagĩrwo tha makĩria. Ndikiũĩ. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria igue kamũra-inĩ ga 21, nĩkĩo ndakwa tũthome nginya ga 22. Na ngwĩciria rĩu no wambĩrĩria kũingĩria ũndũ ũcio thĩinĩ waku, na wona kĩrĩa kĩratũmaga atumia aya merwo. Tondũ rĩrĩ, mathĩna marĩa marĩ kuo no maninwo nĩ maithori ma atumia, no maninwo nĩ mathaithana ma atumia. Mũrumagĩra mũndũ nja nĩguo Catherine, na ũkamwĩra ngũtha rĩngĩ, ũkagũthwo, ngũtha rĩngĩ we, ngũtha. Hĩndĩ ĩyo ũkiuga ngũtha rĩngĩ wĩ gate-inĩ rĩa nenehe soja, ũka we mũndũrũme namba cigana, na ndũiguaga gũkĩrwo atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ nĩkĩ aroria mũthuri, ũigua gũkĩrwo mũndũrũme ũyũ nĩkĩ aroria mũtumia, nĩkĩ aroria mũtumia ũyũ mũthuri. Haiya Ngai tũro mwĩhokeku, hau tũtiĩrutaga. Ũguo Catherine no igua kiuga arumagĩra mũndũ nja we athiĩte. Ngai tũrĩ arĩna. Ithuĩ ona tũtaragwo nĩ Ngai, tũteithagio nĩ Ngai. Mũtumia angĩkwerekeria gaka reke ngwĩre ndũngĩruta. Ithuĩ ruonire nĩ harĩ minister ũmwe werekeirio kanua no mũtumia ũmwe mũteti akĩhingĩra wabici. Hĩndĩ ĩyo mũnene ũcio nake nĩ athiĩte mũno handũ agakĩra. Akaruma rũrĩrĩ fulani.
na gacoka koiga when you rattle a snake tukinyie hau to niguo mwendete andu sawa sawa. Bwana asifiwe sana. Niguo tukambire ni masaria marumagira mundu nja kei tokeyo mwihokeku mutiri murahonoka no murarubira andu nja. Haya, tathikiriria uigue gitumi thiini wa kameraini ga 21 ni gukorwo gikuo ni kiambatu gigakinya o ndirica-ini haho nyite muru na moro ithe witu ati ni gukorwo gikuo ni kiambatu gigakinya o ndirica-ini cia nyumba citu. Gikuo ni kiambatu gigakinya na gigakira haria kiagiriirwo ni gukira na ni maciaro ma mutumia maraninu. Ngai witu ni mwihokeku. Tareke tuthome. Ni gukorwo gikuo ni kiambatu gigakinya o ndirica-ini cia nyumba citu ona gigatunya nyumba citu cia unene nacio ciana citu ininirwo oja onao anake aitu makaninirwo ing'aratwe-ini. Ni urabatarania kurira atumia mutiarahuke muthaithe Ngai uyu wa iguru. Eniwe atumia tiingi me maheni wira-ini wa Ngai ni anyinyi muno. Ngai ni mwihokeku mwangania kiroko uguo murumagira nja andu nja nigetha mutikoragwo. Niwe ukihetwo wira wa riri, niwe uhetwo wira wa riri wa guthatia maciara kana maciaro ma mundu wa nja guthatio. Ndikwenda wambe ugwetere uhoro wa Rakeli tabotige hani. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Kaundu kauga Catherine ni kangania. Ngai ni mwega. Niwe to turi arata Ngai ri twaragia undu wa guteithia ngoro ici na meciria maya no ndu wa gutukenia. Niwe uthamaki ni wa Ngai ndurabatara ati wikire sura ya kazi tiri wikaragio niki githire ni kurikira asa. Ngai witu ni mucanjamuku. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu ni mukeni na ni mutugi. Tareke gucokerera kamuraini ya 21 nigetha unyite na wone wira uria uraheo sawa sawa. Ni gukorwo gikuo ni kiambatu gigakinya o ndirica-ini cia nyumba citu ona gigatonya nyumba citu cia unene. Tareke twambe tutige kuingira nyumba-ini cia uthamaki cia unene, twambe tuingire nyumba itu ya table na nyumba itu nene. Ni kanira rikana horo wa nyumba yanyu nene mwika riko we ingira ku nyumba nene tiganiru cia nyitithanirio kwari nyumba nene na nyumba nyinyi. Ndenda nigetha unyite mwathani arogocwo muno. Ingira ku nyumba nene nikuo tuhithite kina na kina na kina. Ngai witu ni mwihokeku. Tamba uingire nyumba iyo yaku nene ni gukoragwo thayo. Mwirigite guikara thi tebulumu-ini yaku ri na family yaku mukahoya. Githirwa ni kuri maundu makuite thiini wa nyumba-ini iyo. Muthuri waku arigite gukurehera ga shopping ri agakwira igaka reke tuhoe.
kana nĩ akũrehera kama ũngĩona ũkĩrehe ici irio twarĩte nakũu kwa Mararanja ngima hatirĩ nĩcio nyingĩ nĩ ngũmenya ate we ũngĩona ũkĩrehe mĩtu 3 ya ngano gũkũ kũrĩa twarĩte mĩtu 6 rĩu na mahoya nĩ mekuoneka nyũmba ĩyo yambire kũninwo nyũmba ĩno andũ matũnganaga makarĩa story makahoya hamwe magĩthiĩ gũkoma rĩ yambire gũthengio nĩ andũ kũingĩhia mĩhang'o tabotige kuma nja ya nyũmba yo nene wambe ũingĩre tebũrumu-inĩ yaku wĩrĩgĩte gũcokanĩrĩra na ciana ciaku mũkahoya hamwe na mũthuri waku na mũtumia waku na ciana ciaku mwĩrĩgĩte kũgocera Ngai rĩ nyũmba-inĩ ĩyo waikirio roho wa kũhurunja ariũ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Atumia ninyi mũgũcokia ũhoro ũyũ thĩinĩ wa mĩciĩ atĩ tondũ gĩkuũ kĩambatĩrĩire gĩgakinya nginya ndirica-inĩ citũ na ũhoro ũyũ haha ũmenye tũtingiuma tondũ hena ũrutani wa mĩthemba mĩingĩ ndĩrenda ũnyite. Thikũ ici andũ metagwo get together magaikara table room makĩgayana indo na rĩu baba na wetwo gũkua rĩ tondũ rĩu rĩ taitũ ici ciana gũkũ kama erĩ nĩ cikarire mũno itoimĩte rĩu baba wĩgaĩ tondũ mũthuri mũgĩ nĩ mũgĩ nĩguo rĩu gũikaragwo metha-inĩ gũkĩrwo nĩ mbara ĩkoragwo kuo. Na we mami mũgũnda ũyũ wora mati watigĩirwo nĩ cũcũ wanakũrĩa Gĩthũngũri mũgũnda ũyũ wora mati watigĩirwo nĩ cũcũ nĩ wendwo gũcenjie taitũ D. Andũ nĩ indo mararĩrĩria metha-inĩ ĩno nyũmba-inĩ ĩno yo nene ndienda twambe tume nja ya nyũmba icio ingĩ cio nene kana cio thamaki amba ũcoke gwaku mũciĩ wone maũndũ marĩa makuĩte kuo magĩcoka gũkua kũrĩa thamaki-inĩ. Atĩ mami ũroigire nĩ ũkũgaĩra Roici mũgũnda githĩ ndahikire ndakwĩra no gũgũkua mũndũ agaĩrwo ũcio rĩu akĩona handũ ha gũkua mũndũ rĩ Roici Ndamaiyũ na Roici Muthoni magakiumwo mũgũnda. Bwana asifiwe. Nĩmo maũndũ marĩa me table room. Ona gũkĩrĩ angĩ marokaga kwao mũciĩ makora baba wakomete gĩtanda-inĩ etoro makamũhutia ũguo maigue kana nĩ ahehire makene makahutia mamu wao ũguo maigue kana nĩ ahehire. O mami ũrĩ oho Bwana asifiwe sana. Ngai tu nĩ mwĩhokeku tondũ nyũmba-inĩ ĩyo rĩ yo nene rĩ ĩno tũgũtua table room ũmũthĩ rĩ ngwĩra tũkamba kwĩyarĩria ithuĩ tũtanamba kuma na kũu nja rĩ twambe tũhunjie Jerusalemu tamba ũrore maũndũ marĩa makuĩte tamba ũrore maũndũ marĩa mathirĩte kuo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ciana cigana cirumĩire aciari ao metha-inĩ ĩyo nĩ aciari igana marumĩire ciana ciao nyũmba-inĩ ĩyo ya metha tũmĩtaga nyũmba ya metha table room. Bwana asifiwe sana. Maũndũ macio matharũrũkanire James Gacece nyũmba ĩyo yamakirie andũ yahũrirwo nĩ Saitani atumia mũtirĩra na kĩgi ngwatanĩro ĩno yatũmaga mũkimo ũkorwo kuo rĩ andũ makarĩa kĩenyũ na ndubia rĩ na gũgakorwo na thayũ mũingĩ nyama cioneka rĩ andũ mamenanire. Bwana asifiwe sana. Tene nyũmba icio nĩ ciarathimanagĩrwo tene ciana itiatindaga ikĩenda gũthiĩ kũhoya kĩrathimo ta rĩu tiga rĩu nĩ biacara ĩkĩrĩ kuo ya gũthiĩ kũhoya kĩrathimo marathimagĩrwo hau na magatherema na ngena matiakoragwo nginya na karatũ karaba ga kũhe mũciari. Ciana ciakwa nĩ ndamũrathima mũrotherema mũciare mũiyũre thĩ mũrothegea mũtigatũngwo nĩ itu rĩa ũru. Ngai amũrathime Ngai amũtongorie mũrwetĩkĩrwo nĩ mahiũ moko-inĩ manyu no hĩndĩ ĩyo ndũrĩ kĩndũ ũthiĩte nakĩo kũhoya kĩrathimo tondũ wa ngwatanĩro ĩrĩa yarĩ kuo
umuthi ukiracimbwo na thĩ na gũkũ tĩri-inĩ na gĩgeterwo arata ũkai mũndũ arĩ ngawa ĩkĩrathimo nĩ ũcio wĩra ndingĩruta. Amen. Thiĩi mũhoe irathimo. Ona gũgĩtuĩka Nding'uri ndakĩrĩ ho na Waithĩra ndakĩrĩ ho, toko nĩkĩo ndĩroiga ndingĩruta. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩatũteithie. Irathimo icio nĩciaingĩhire, nĩciorire. Nyũmba ĩyo ya metha nĩyaharaganirio, nyũmba ĩyo ya ũnene nĩyaharaganirio. Na rĩu rĩ, gĩkuũ nĩgĩkĩambatĩrĩire gĩgakinya ndirica-inĩ citũ. Mũgwĩka atĩa atumia? Mũgwĩka atĩa athuri? Kĩrathimo nĩgĩathengire nyũmba-inĩ ĩyo. No menye he gĩtĩ kĩrĩa mũthuri aikaragĩra etiranĩtie ũguo. Na nĩ ũrĩa athuri a tene arĩa marĩ atheru mohaga thuti na tai, matiarutaga tai ona makĩrĩa. Na magoti ma cheti nene na kĩrĩa haha. Arĩagwo nayo hau. No gũkoragwo therete mwĩrĩ, aingĩ wakoraga nĩguo matherete meciria na mĩkĩre ya maũndũ. Ngai nĩatũteithie. Ũhoro no tũkũwaragia na Ngai atũhe ũgĩ thĩinĩ waguo. Bwana asifiwe sana. Ngai akũiguĩrĩre tha na njiguĩrĩre tha. Aya, rĩrĩa atumia mendire kũiganana na athuri nĩguo ũndũ ũcio wathirire. We ciothe na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-nĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ni Jehova we mwarekanĩire. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wathuri na atumia na anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ
wona rwang'aragu hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori na gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori kũmenya ithuĩ twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩri ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori